Ũteti bũrũri-inĩ na tũrĩ na senator wa kwamũrwo nĩ Jubilee, Mheshimiwa Paul Njoroge Ben. Tũrarora maũndũ matiganĩte ma ungumania o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee cia nominations. Nĩ tũkwaria thutha-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria, no reke nyambe ngũthomere ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria citũmĩtwo gũkũ kwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Harĩ na mũndũ wĩtagwo Kamanja arauga, "Kamau, ma nĩ yario gũtekũrorwo kĩama. Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩtwa. Ũria mheshimiwa theria hau ha NYS." Etagwo Benjamin, arĩ kũrĩa Shaka kana Kamanja. Mũndũ ũretwo Benson Ishege nake arauga, "Reke ihũha rĩtemwo na rĩhihinywo, Rĩtekwĩrorerwo." Mũndũ ũretwo Paul Njenga arauga, "Honorable Senator Toboa, Jubilee nĩ corrupt, hau ti maheni, no gũkomba mbeca irakombwo, mabeca maingĩ cikĩiyagwo." Na mũndũ ũranjĩra haya, thank you Paul Njenga, ndona ndũmĩrĩri yaku atĩ no mbeca irakombwo ikĩiyagwo. Haya, ũngĩ nake akiuga atĩa? Ihũha rĩtemwo na rĩhihinywo. Ũngĩ nake akiuga atĩrĩrĩ, "Ũrĩa ũraria nĩguo, bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩtwa, na ũtherie ha NYS." Ũkuga atĩ igũrũ rĩgiĩ mawoni macio? Ngwĩciria nĩ mawoni mega na nĩ ngũgĩcokeria andũ acio matũma ndũmĩrĩri ĩyo ngatho, tondũ ũma ũrĩa wĩho, bwana Kamau, niĩ ti niĩ ngaĩte. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũkaĩte na nĩwe tũkaĩire ithuothe. Na rĩrĩ, twamũheire wĩra we mwenyewe nĩgetha ahote kũrangĩra bũrũri ũyũ witũ, kũrangĩra kũ make sure ithuothe twĩna security ya kũigana, na ũndũ ũmwe na kũ make sure atĩ o mũndũ wothe nĩ arahota gũthiĩ na mũtũrĩre mwega, tondũ nĩ ekire wega. Ũngĩrora kuma rĩrĩa Uhuru aingĩrire, nĩ ahingũrĩire mawĩra maingĩ mũno, tondũ ũngĩrora ta rĩu ũhoro wa 30% wĩgiĩ atumia kũheo mawĩra thĩinĩ wa thirikari, youth kũrutithania wĩra na thirikari, o ũndũ ũmwe na andũ aya me mawathe. Ũngĩrora thĩinĩ kuma twaheo uhuru, gũtirĩ mũndũ wĩkĩrĩire kana gũtirĩ kwagĩa na president wĩkĩrĩire honge icio ithatũ. Na noĩ rĩrĩa wanyita mũtumia wamũteithia, nĩ wateithia bũrũri mũgima. Rĩrĩa wanyita mũyuthi wamũteithia, nĩ wamũhe foundation ya mĩaka ĩgũka ona rĩrĩa agatuĩka mũthuri. Na rĩrĩa wanyita mũndũ ũyũ wathe wamũteithia, gũtirĩ andũ makoragwo mena thĩna mũingĩ ta andũ a wona me mawathe. Ndĩrĩ ũmwe wao, no rĩrĩ, president nĩ augire nĩ egũtwarana thabarĩ na honge icio ithatũ. Na ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, NYS ĩyo ũraigua ĩragwetwo, korwo wa igũrũ ũmũthĩ ũyũ no atũraga e minister wa devolution anyitanithĩtio na rũhonge rũu rwa youth, ndĩrenda gũkwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkĩthongete. No rĩrĩ, wa igũrũ anjirie kũhũrwo mbara, impeachment yake ya mbere yaimanire nĩ gũkorwo we araripota maũndũ direct kwĩ mũtongoria wa bũrũri, na akiuma akĩgiria mbeca irĩo, na mũndũ ũrĩa wathiĩte gũtongoria ungumania akĩmũthamia thĩinĩ wa NYS, mũndũ ũrĩa watũmire kũgĩe na thĩna mũingĩ mũno, tondũ arĩ mũhĩrĩga wa na kũrĩa rũgũrũ gũkũ gwĩtwo Rift Valley. Na kuma hau, nũĩ wega mũno ũrĩa watongoretie impeachment, mũndũ gwĩtwo Linturi, Mithika Linturi, nũĩ wega mũno nĩ acokire akĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ andũ arĩa mamũkorire nĩgetha ahote gũthondeka mbara ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndwale na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, arĩa a wing ya mbere ya mũtongoria wa mũnini wa bũrũri. No riboti ĩgĩcoka kuma na president ĩrĩa arehire thĩinĩ wa bunge ya andũ arĩa maungumanĩtie, hatirĩ nganja riboti ĩyo yarĩ ĩmwe thĩinĩ wa riboti ĩyo. Nĩyo riboti ĩrĩa ya mbere Kenyans magĩrĩirwo kũria nginya ũmũthĩ ũyũ, gwathire atĩa? Na nĩ gũtetera ũratetera Anne Waigũrũ tondũ Ndauga niĩ ndiramutetera, ndaheana mũtaratara wa ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte. Ndĩ thĩinĩ wa bunge, ririkana ũguo, ndĩ senator, koguo gũtirĩ kĩndũ itoĩ. Andũ arĩa mareheirwo riboti ĩyo nĩ president nĩ ithuĩ, na nĩ twamĩcambuire mũno, na gĩtũmi gĩa tũmĩhetũkie thĩinĩ wa bunge nĩgetha andũ acio manjie gũthitangwo nĩ tondũ wa kuona mathĩna macio. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna wing ya president yarũgire ĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ĩgĩkorwo nĩ tenyitĩrĩire mũtongoria, obici ya mũtongoria mũnini wa bũrũri, maũndũ makĩũrĩra hau gatagatĩ-inĩ. President aumaga openly agatũrehere report o tũrĩa rĩu ũronire agweta andũ handũ ha ma appreciate na makenere mũtongoria wa bũrũri nĩ gũtuĩka mũndũ mume mumĩranu ngoro kũrĩ Kenyans arĩa aratongoria, nĩ gũcoka kwanjĩrĩria kũmũhũra. No ũcio nĩ ũndũ wĩna thoni nene mũno, atĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama akauga nĩ kũraiyo nĩwe tũracoka tũkagarũrũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Nĩ mahinya atarĩ Kĩwatho, kũringana na watho ũrĩa katiba ĩrĩa twarehire ndarĩ na mahinya ma ĩrĩa njerũ, ngwĩciria nĩ gũthoga nyamũ ĩyo nene gũtwĩra tũcagũre nyamũ ĩyo matongoretio nĩ Araira. Nĩ mamenyaga kĩrĩa mareka, na ũira wa ma ti atĩ mũtongoria wa bũrũri ndangĩenda kuoya hatua, no rĩrĩ, ene honge ici ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩoya makinya, tondũ mbeca ici iraiywo, ririkane, nĩ cia Wanjikũ ũrĩa wĩ gĩcagi, nĩ cia Mwangi ũrĩa wĩ gĩcagi, nwanyita, nĩcio cietereirwo, na nĩkĩo kĩratũma wone andũ mararĩha igoti inene, tondũ mbeca cioka, mũtongoria wa bũrũri ona athiĩ kwarĩrĩria mbeca ciũke thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha bũrũri ũhote gũkũrio, tondũ gũtirĩ mbeca yũkaga gũkũ ĩtarĩ rĩtwa kũrĩa ĩrorete. No ciakĩiywo rĩ, ĩ mũndũ wĩtwo Kamau rĩ, ũmenye mbeca iria no tũrarĩha, no tũrarĩha mbeca imwe itarĩ ũndũ Na rĩu ciĩkĩte. Tondũ mbeca ici itiraiyo nĩ mũng'ethanĩro rĩ, cirakĩiywo nĩ maabitha makĩrĩ thirikari-inĩ yake rĩ, Ndauga atĩrĩrĩ, no kũremwo arakĩremwo gũkĩmeheria. Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, president ndangĩhota kuoya mũndũ atware igoti-inĩ, tũririkane ũguo. Kwĩna honge iria cihetwo wĩra ũcio, na honge iria Kenyans mararĩha mbeca nyingĩ mũno, tondũ ũngĩrora ta EACC ĩrarĩhwo mbeca nyingĩ mũno nĩguo kũbambana na ungumania. Ti president ũrekĩrire EACC. Ũmenye EACC yarĩ kuo ona Uhuru atokĩte, na nĩ rũhonge rũthondeketwo gĩkatiba ĩrĩa twathurire ithuĩ enyewe, tũkĩmera mwagĩrĩirwo kũrutaga wĩra ũũ no ũũ no ũũ. Haya, hena mũndũ ũretwo Ndũng'ũ kuma Embu arauga ũrĩa ũraria nĩguo tũhe ũhoro makĩria. Hena mũndũ ũngĩ nake ũretwo Jeremy Davido arauga, "That senator is a true and real Kenyan. We can't compromise corruption for parties and tribes." Mũndũ ũrĩte mbeca cia mũingĩ gũtiramakania nĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana umĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya, ta atĩ harĩ na ũira, wĩira ũrĩ ho. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremy arauga mũndũ ũcio nĩ anyitwo na thitangwo atige kũthũkia maũndũ ma bũrũri ũyũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Ndona ta hena ĩngĩ ũrenda gũthoma. Ĩ, gweta gweta. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ akĩrĩ o wathanĩre wake, kana o mũndũ arĩ o woni wake, no nĩ ngũria mũtongoria wa bũrũri andekere, no nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ, korwo nĩ niĩ we, korwo no ekĩre kĩratũ gĩakwa, ingĩmwĩra mũndũ wothe ũhutanĩtio na ungumania, tondũ ririkana kwĩ itĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ ikoragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrabatara agwete mũndũ. Kwa mũhiano, gĩtĩ kĩa deputy president, ũmenye mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũgatwĩra nũ marathiĩ nake. Nĩ andũ maugaga atĩ Uhuru arathiĩ, I mean, Uhuru arathiĩ na Ruto. Wa mbere, wambe ũririkane tũrĩ o thirikari-inĩ, ihinda rĩtirĩ rĩrakinya. Katiba nĩ very clear. Katiba ĩno wonaga atĩ mũthenya ũrĩa Uhuru akauga nĩ ara rĩu agatwara maratathi make akĩrũgama, ngiuga nĩ tũraiguithanĩria nĩ maũndũ tũteng'erete nĩ kũhĩka ruo, nĩ ithuĩ tũthiĩte gũteng'era mbere ya mũguĩ, na nĩ ũkũĩ ũrĩa ũngĩteng'era mbere ya mũguĩ ũrĩa gwĩthiaga. Na Kang'ethe, nĩ kaingĩ tugaga igego rĩthekagia kĩ? Itimũ. Ndiga nwanyita ũcio wĩtagwo mũtino. Ngauga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu. Tondu uguo mutongoria wa bururi aragwetire ena ruo ruingi, gutiri mundu utagiriwo kumuhe meciria, kumuteithiriria na meciria. Guthia kurikia kuga atiriri, mundu witwo Kang'ethe akigweta andu aria akagweta ri, nie no ndimuthaithe ndimwire ni atige nieherie mundu wothe umuremete kunina ungumania, tondu mwena uyu ungi ukirema wa honge ici cia kurwa na ungumania, we mwenyewe ena jukumu o ta uria ithuĩ tũgathiĩ gĩthurano-inĩ gũthiĩ gũthura andũ, onake mwenyewe nĩ atige gũtũrehera andũ mena ungumania na andũ maraungumania bũrũri ũyũ witũ. John Ndung'u aranjĩra ngũrie nĩkĩ gĩtũmaga wonekane ũkĩaria ta ũrahũra Deputy President William Ruto. Tũraria ũhoro wa ungumania. Mũrĩ ũndũ na Deputy President William Ruto. Bwana Kang'ethe, tũraria ũhoro wa ungumania. Nake mwĩroreri ũyũ nĩ oria kĩũria kĩu, mheshimiwa. Nĩho ndĩrenda kũmũcokeria nĩ atige kwehera nja ya ũhoro. Thaa ici tũraria ũhoro wa ungumania, tũtiraria ũhoro wa mũndũ kwa mũndũ. Ndagweta ungumania uria warehetwo ni mutongoria wa bururi thiini wa bunge, report iria yarehetwo, na ndauga atiriri, unjuririe koguo ni kuonania andu aya angi matirateithiriria mutongoria wa bururi kurwa na ungumania. Wehera mutongoria wa bururi, no na thiĩ ndũraigua ngĩmũgweta kaingĩ, wehera mutongoria-inĩ wa bururi tũkaga mũnini wake, no mũhaka tũrũmĩrĩre nyamũ ĩtagwo chain of command, na no mũhaka tũrore kũrĩa ũhoro ũhotomete. Na Bwana Kang'ethe, nyambe ngwĩre, ithuĩ enyewe ngoro-inĩ citũ nĩ ciaingĩrirwo nĩ ungumania, nĩ kwaga kwenda kwaria ma. Nwanyita mũndũ egũturwo ngĩgweta rĩtwa, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we mwenyewe anaikara handũ ta haha na akauga nĩma Weston, mũkawa wa Weston nĩ wakwa rĩ, na mũkawa wa Weston nĩ ũmwe wa marĩa magwetetwo marĩa aungumanĩtie rĩ, ndiũĩ kana tũraiguithanĩria. Gũkagwetwo kĩrĩa kĩngĩ rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau kwagwetwo obici yake nĩ yaheanire mirioni 100 nĩguo kũhakana nĩgetha Waigũrũ eherio rĩ, ndarĩ oka agatwĩra public-inĩ, we mwenyewe agakana. Ndiũĩ kana tũraiguithanĩria. Na niĩ ndĩrageria gwetha kĩhonia gĩa kũbambana na ungumania. Korwo mũtongoria wa bũrũri nĩ ũmwe wa arĩa maraungumania bũrũri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe, thaa ici nĩcio ciake ingĩrĩ nacio igũrũ, tondũ ungumania ingĩrauga wanjĩtie hau. Haya, katũcikinye. No harĩa wanjĩtie gũcoka na thĩ, na nĩguo tuone kĩhonia, tondũ ĩkaya andũ mataranyita, mũtongoria wa bũrũri nĩ arakaya akauga ndamũthaitha ndeithĩrĩriai. Tũkĩaga kũmũteithĩrĩria nĩkĩ? Thengio. Reke tũkinye hau, no nginya tũngĩteithĩrĩria mbara ĩno ya ungumania. Atongoria, mũingĩ, andĩki a mohoro, amemereki, andũ a makanitha, mũndũ wothe harĩa arĩ, he bata tũnyite itemi kũnina ungumania, tondũ ungumania nĩ ũhotomagia bũrũri na ũkagiria tuone maũndũ mega ma ũthii wa na mbere. Rĩrĩa tũgĩthiĩ gũtiriha, Mheshimiwa Senator Njoroge, twarie ũhoro wa Jubilee. Nĩ ũkarũgama 2017 kana ũgetera kwamũrwo? Ngwĩciria nĩ njugĩte o rĩngĩ, ndirarũgama. Ndũkũrũgama. Wona korwo nĩ ngakĩheo gĩtĩ gĩkĩ, tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri wakĩheire, wona korwo nĩ ngaheo rĩngĩ nĩ ngakena, nĩguo naniĩ ngĩthiĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ 5. 2022 nĩ ũiguĩte ngiuga maingĩ mũno, onokorwo ndireka campaign rita rĩrĩ, tondũ rĩti ihinda rĩa gwĩka campaign ya 2022, campaign ya rita rĩrĩ nĩ ya 2017, na no korwo nĩkĩo kĩratũma wone ungumania ũkĩingĩha, andũ magĩetha mbeca cia 2022. Macio nĩ mathara ma campaign ya 2022. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, 2022 ndaugire nĩ ngakorwo ndĩna ũmwe wa arĩa magakorwo makĩrũgama ũ president, gũkorwo ngĩrũĩra gĩtĩ kĩa mũnini kana ngĩhoya gĩtĩ kĩa mũnini kuma kũrĩ ũcio ũgakorwo akĩrũgama, tondũ no mũhaka ngakĩhoya ũcio ũgakorwo akĩrũgama. Ũrĩa itoĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, ngamenya 2019 2020. Haya, ũngĩkaga kwamũrwo 2017? Ingĩkaga kwamũrwo ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gwaka bũrũri ũyũ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno, Bwana Kang'ethe. Ingĩaga kwamũrwo ngera Ngai thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ndĩramũrĩtwo rĩa mĩaka ĩyo 5, na njokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho, tondũ rĩrĩ nĩ aingĩ mũno mangĩkorwo makĩenda kwamũrwo kana mangĩendire kwamũrwo. Haya, kĩa mũico nĩ ũrona Jubilee ĩtegeka nominations njega na ũrĩa ciagĩrĩire? Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akinyĩte kini kana kinyi kuga maingĩ mũno nĩ ũgakorwo na waragania. Ona tiga nĩ andĩki a mohoro marakĩrutire list, tũrakĩona list ya mwena Wa munini wa mutongoria wa bururi ya andu aria arenda makorwo makiingira utongoria-ini iramba kuhingica no uma uria wiho mutongoria wa bururi we mwenyewe, tondu riria ndirathomire Weekly Citizen ndona maritwa macio ni ndirahingicikire na ndireyuria ciuria igiri, tondu Weekly Citizen ni ironania andu aria Ruto angienda guthie nao, aria angienda mahotane. Ti ni nyandikite, ni ngathiti yandikite, no riri mutongoria wa bururi uria ndihokete nie na uria njitikitie muno nĩaugĩte kaingĩ na akera nginya Ruto ndĩho kana twĩho, gũtirĩ mũndũ ũkagwetwo nĩwe kana mũndũ ũgwĩtwo Ruto atĩ ũyũ nĩwe tũrenda, unless gũgĩkorwo kũbangĩtwo rigging tũtangĩmenya. No uma ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe, na nĩwe ekuga ũndũ, we ngoro yake ĩkoragwo ĩ theru biũ, nĩaugĩte kaingĩ mũno andũ mathiĩ kĩharo-inĩ mehoere kura matekũmũtegemea na mategũtegemea mũndũ ũgwĩtwo Ruto, to kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩa Kenyans, ti kĩa mũndũ. Acha. Thank you, thank you, Senator.